twari ya mamenya tere Tiriza atia gwikira Tiriza kiara ciragete ore hagi twari ma amanya Tiriza ena dunya wa Ciero nake nĩ arokĩte. Mũtumia gwetwo Ruthu wa mamu nĩ mũtumia ũkoragwo ekinyĩte mũno. Na gĩtĩo. Ateithirie mũndũ ũyũ akĩmũcangithĩria gĩkĩrwo magego na gũtirĩ handũ Ruthu wa mamu arĩa arũgama ũguo kaingĩ nekerithirie mũndũ mũkoyo magego. Nimefungua mbele. Esiri aracindana na Tiriza na Tiriza nĩ mwana harĩ we nĩ mũndũ mũnini. Atanjĩrana nĩguo mũkũrũ. Mwana. Ucio nĩ mũtumia mũkũrũ, ucio nĩ marika mathiangĩte. Tondũ nake nĩ ekinyĩte, ndũngĩtua njangiri na weterere kuona mũthuri mwega gũgũteithia. Nĩ atige gwĩtua njangiri ona mũndũ mwega kũmũteithia to nginya ahike na ikare wega tige matũgũ. Ati nĩ kũhonokania ũrahonokania na hĩndĩ ndũrĩ na gwaku we mwene ndũrĩ na mũciĩ na hĩndĩ nĩ wĩ ũrahonokania na ndũrĩ na gwaku. Exactly. Ithe twĩ thutha wa Tiriza ona Tiriza angĩkate ndarĩ live-inĩ ya Tiriza na ndaririe ũũ na magego nĩ makũheo ta njĩra ma nĩ magũhothithia Ego nĩ make athiĩte agekĩrithia tata eci tũraigua ũru mũno ũraruma ũrĩa ũngĩ na magego nĩ magũkũhothithĩria we ndũrĩ magego ruta magego tũgũtambũre ũrute magego wige thĩ ũmũrume ũtarĩ magego tũkũinamĩrĩre tũgũtambũre we weka meno chini. Ona ndaconokaga ndaraconoka araruma Tiriza ndaramũcokeria ndaramũruma we no kũrumana no mũkĩgu hau arĩhingũra magego nĩ maitũ cokia magego maitũ arĩhingũra na magego tukahingũra mũthenya arĩtinda akiruma na ũtukũ na tũkaruma na mũthenya mũtungatĩri ndathiĩ kwendia chafu mũtarakĩgũra chafu Ura igora isabasi, nima igora tunaikuletia, gora isabasi. Gora isapo guys. Sapo zimeiva guys. Naendelea viwele, ninaenda kuka zini sahi. Gora isabasi. Sasa nilikuwa mrefu jana. Mudosi ni arahetirie. Waithano. Naiguire uru. Tondu ndari live-inĩ na Tiriza na Tiriza ndaririe ũru no kuga ugire tata eci harĩ esawa na ndakorio ciũria icio we wĩra hatirĩ ũru aririe na rĩu rĩ ona kena nĩ tondũ nĩ wĩra ahetwo rĩ angĩkiria atĩa na ndangĩaririe ũru live-inĩ ya wĩra wene rĩu ndĩrarigwo atĩrĩrĩ tata eci araturwo nĩkĩ hau ati riu woka kwanza ũndũ ũrĩa ũrandakaririe mũno nĩ kuga atiriri ati nĩ gũka koiga atiriri mimi hata sina shida na wale wengine wote ati ndina thina na kagosi gaka ndina thina na kagosi gaka rĩu we thina wake rĩ kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa mũndũ nĩkĩo kiumaga na mũndũ athekaga kĩrĩa rĩte tata eci gũtirĩ mũndũ maiguithanagia nake ateithia mũndũ agũbuatagĩrĩra ginya ndocio makahitani Tiriza nĩwe wale mwene roji Tiriza tio wale mwene roji wenda kombori Tiriza ndaigĩte marumu mwene rumu acio rumu nĩo marauga atane na yeye Tiriza ndakomborithĩtie rumu kũrĩa megangaga kũrĩa mekenagia na mũndũ ũcio wake mabatete macokio ro kũu moyo wa video Deure Tiriza arokagira Tiriza ndare mwene rumu Tiriza ndare mwene rumu kũu mari arokagira ha nigetha oke ambĩrĩrie kũmũruma Ethie magĩkenia ndikĩka na mũtĩ wa cabaci matigire rumu endaga Tiriza mũtetere atĩa na matiarĩ na Tiriza njĩra endaga mũtetere atĩa Tuendaga ati mũndũ akenyita mĩgwate acoke ati ambĩrĩrie kuga ati ng'ani agagoka kũnjetha ethaga na mũthuri wene rumu eni mũrĩu aranyitirwo na mũthuri wene rĩu nĩkĩambĩrĩirie gũka kũruma Tiriza nĩguo mũriganĩrwo arenda tũriganĩrwo tutingĩriganĩrwo aranyitirwo na mũthuri wene rumu na mũtĩ wa cabaci Tiriza nĩwe wamũitĩrĩirie maguta ati tondũ ati nĩeka ati ambĩrĩrie gũka kũmũataki nĩkĩo kĩũria kĩrĩa tũreyũria
Watu Rĩu wa arenda tene ndeto icio ciriganĩre. Arenda rĩrĩ ndeto cia mũthuri ũrĩa wa Cabaci ciriganĩre. Tutingĩriganĩrwo. Rĩu tũthiĩ cia Tirisa. By the way, niko divert ara divert ũhoro. Tondũ nĩ anyitwo kwene akadivert ũhoro akamenya. Aranyitirwo Kubaso. Ngugerera mwena ũyũ. Arĩrumaga Tirisa ũtukũ na ithuĩ tũkamũruma mũthenya. Tũrĩ ya mũrume. Tũrĩ nginya ona ũtukũ. Akĩamba kũruma na mbĩa acokie magego mau mene. Mau twamũcangĩire. Bas. Agora make tumwĩtĩkie. Agora make. Angĩkorwo nĩ mũndũ ona no wetĩkĩre kũrumwo nĩ mũndũ ũtangĩhota nginya kwĩgũrĩra magego. Agora itaku. Thigetie. Nĩ arokire mũno, nĩ aroka mũno ro nake. O aharirwo Tirizoka, o ekire Tiriza nĩwe. Oya wa murada kageria kwarĩrio nĩ mũndũ tarake ahorera ciana ciake tarona ithuĩ tũrĩ atumia. Tiriza na ti kanitha kĩigire nĩ kĩrĩa rĩ nĩ kwendia panti arendia rĩ. Nĩ kanitha kĩigire atĩ nĩ arakĩmũia acirika. Marora nyingĩ. Tiriza kũruta wĩra wake na bai. Ningĩ ona acirika arĩa mathiaga kanitha wake nĩ moyo nĩ kanitha mathiaga. Unaona aina mũrani thende ũrĩa marateng'erete kũmũrora. Eni. Ende ũreka atĩ na magego ma kũheo. Ngai akũmani. Ende ararumana na magego ma kũheo. Ashindwe sana. Ni arahĩtirie rumana na magego maku. Arahĩtirie nĩ kũnuma augaga atĩ anga arĩ gwitũ atĩ nginya nĩ ahehaga mai. Kayambĩtie kũhonokania rĩ. Nawe ndarahota kwĩhonokia. Agĩkorwo ndarahota kwĩnjinikĩra, nĩarahota gũthiĩ kwĩnyita mĩgwate. Mĩtio yake aregete kũhonokia ũmwe wake. Andũ me wĩra. Na akageria kanitha nĩ mũritũ andũ aka. Rĩu ageria kanitha ningĩ akanyota, agathiĩ kwĩ mũthuri wa kwendia cabaci magathiĩ nake rumu. Mũtĩ wa cabaci ũgatigwo kũu. Kagũra ngiri bici. Matumia. Ndiana maũndũ matumia. Ona ũngĩtũra ndĩna mbura. Ndũmwĩre onake ambate okorwo nĩguo araria. Onake nĩoke. Onake ndokĩarie. Ararĩria mũndũ wĩna mbura. Tebu nunueni tapo guys. Kagũra itapo thika mwende gahe ciana. Onake nĩ arokĩte mũno ro nake. Ona mũndũ ndagĩconokagĩra kĩremba kĩu gĩake. Kĩu ti gĩa gũconokerwo tondũ gũtirĩ handũ. Angĩkorwo kĩnyamũ kĩu nĩ kĩretia njohi I know that. na mũtumia wa cabaci na mũthuri wa cabaci arĩ kĩrutaga hau nja gakĩamba gũkĩanĩka hau agacoka akaingĩra rumu akauma gakĩoya. Ndagĩkĩhe gĩtĩo mani. Agĩkoma rĩo magwo nginya andũ cabaci. Ona maronekana wega mũno me hau hoteri-inĩ. Atumia aya papa tigai gũtũconora. Ngai ndahithagwo. Ngai akwanĩkaga. Amwanĩkire mũthenya. Gĩtithakagĩrwo reke nambe ngĩkwĩre mũndũ atua kũiga kanitha agakorwo atuĩte matua. Kanitha nĩ mũritũ. Wagacirikari ũgeciria atĩrĩrĩ, ũgeciria atĩ ũgũthiĩ kwambĩrĩria atĩ nĩ wateithirie ng'anyua atĩ karĩ urĩ. Agacirika nĩ ahoe areherwo acirika moke. Agacirika rĩu agokana na gũkũ. Acirika nĩ maronaga ũrĩa aramahunjĩria. Toko nĩ Ngai ũramwanĩka. Akĩrĩ ũramwanĩka. Nĩ Ngai ũramwanĩka mũthenya. Tondũ matũhũ mau rĩ nĩ ma mũndũ wĩna kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wake kweri. Na no gũitĩrĩrio maguta ũtukũ nĩ ndungata ĩrĩkũ ya Ngai itagĩrĩrio maguta ũtukũ. Mũtiguĩte recording ĩgĩkanio nĩ mũtumia ũcio atige kwĩtaga mũthuri wake. Akamũragia akamwĩraga ndoka hau nonaga niĩ ngĩkwarĩria. Arera mũtumia ũcio atĩrĩrĩ. Nake nĩwe mũratawe. Arera mũndũ ũcio atĩrĩrĩ atĩ niĩ ndokaga ngaria na mũthuri ũraria nake wĩtaũ. Mũhonokania ndokĩrĩte mũthuri. Mũhonokania ndambetha mũthuri. Atĩ nĩ my friend njaragia nake ta my friend.
Kiaragia na keta. Mwanokania ba wehonokie wethe muthuri. Kaya shirika matarahotha. Ashirika gani maregete kumuhothera. Kanitha Na nĩ gĩcunjĩ gĩa ikũmi. Ashirika nĩ maregete na mang'otore. Rĩu rĩ Tiriza na ti kanitha arakĩgiria atĩ Ashirika aramũtunya rĩ amũria Akĩremwo nĩ kũhoera ashirika ake rĩa gakĩmohorithĩria mbeca mahote kũhotha rĩ no mũcene gũkũ TikTok machai oria Tiriza hatarĩ ũiru. Nĩndaiguire akĩnjũria atĩ ndarĩ kũ kwarĩ o kuo Karĩ kĩnene ekire tiga kũmũgĩra kũrĩa arĩ. Nĩkĩ kĩnene ekire Na rĩu Nĩ atĩ ũcio ũguo. na tigona no twende kũmenya nĩ atĩa. reke Na ndagĩka ya mũico amwanĩkire na mathuruarĩ enda amwanĩkire kĩrĩa kira handũ. Kanjĩra mũtumia warĩ Na Tiriza ndarĩ na marumu tuwe mwene marũnji. Tiriza tuwe mwene rĩu rĩ nĩ akire wega nĩ amwanĩka mathuruarĩ rĩu Tiriza iria nacio na ndangĩkĩhota gũcinina nginya nĩ arendia. Ona nĩakĩgĩa irimũ tũrĩra na thurari Thaa ici rĩ nĩ amwanĩke na maũndũ mau. Nĩ mahiga aramwĩkĩrĩra. Nĩ ihiga rĩakĩra Tiriza rĩa kũranga. Amwĩkĩrire ihiga rĩa mathuruarĩ Ngai akĩmũrangĩrĩria hau akĩambata ngathĩ ĩyo ĩngĩ. Rĩu rĩ ona rĩu no athiĩ na mbere na kũmwĩkĩrĩra mahiga na ambatĩre ngathĩ ĩyo ĩngĩ. Kareka wa mũraya ekenere ihinda rĩrĩ arakĩhota. Nĩekenere. Ũyũ nake tondũ ena kwĩkĩra marumu reke athiage marumu hĩndĩ ciothe. Naya kũhoera Ashirika Merumu. Ona ni nĩngũthi rumu agĩũke kũhoera kuo. Nĩ mũtonyerega. Monia mũthuri wenda mwendane. Agagĩtũhoyagĩra na mũthuri kũu rumu ĩyo. Rĩu rĩ nĩ ngumo aretha atĩ nĩ ũndũ wa Tiriza na mbeca ndacangaga no kuga atĩ guys ĩkĩrai kĩndũ guys tũmai no korwo arathire harĩ Tiriza mwĩre atĩ ndirĩ mũhũtu wa nyina Tiriza ndangĩramwagĩire cia kũrĩa no rĩu rĩ ti atĩ ũke ũrume mũndũ ũcoke atĩ ũrume mũndũ atĩ tondũ nĩ atĩ ena irio no ndũrĩ indo ĩno Mungu agacoka akenyita mĩgwate agacoka kwanja akenyita mũhonokania mũgima akenyita mĩgwate mũhonokania mũgima na agaposti nĩ agekwa anga nĩ first born yao akandĩkĩra ciana marũa agacoka akera ciana ciposti kwanza akamatigamera atĩrĩrĩ no guo ndandĩka agatiga thimũ ciothe kaya tathomete wega ũmenye ona andũ mathiĩte atabangira ninire thikũ mũgwanja tugage arĩ mahoya anyonete ũtukũ na mara mũthenya ũmwe niĩ nĩkĩo Ngai atangĩandĩkire ndurume mwĩra ndakahutie backup ya wa mũraya magacoka hutia mina risk magacoka niĩ ndakageria kwataki wa mũraya Amara ije mũhũrĩra na nginya Tiriza hadi nimpigie saa ngapi ya usiku ndemwĩre ndĩna thĩna anjĩra sawa no rĩu atĩ rĩu mũndũ atĩ na mũndũ tũtirateithania atĩ oke atĩ anumĩre mũndũ ũndeithagia never nĩ maruo makwaga gũtangĩrwo Sisi wanarejea urata witũ na Tiriza tweine kuma tene Nyina nĩ mwana wanyu na nĩ witũ Gwĩciria nĩ ruo rwa kwaga gũcangĩrwo mũtinaĩtia pay bill ndahingũre raibu yake acangĩrwo gũra itapu nunueni tapu andũ nĩ magũre chapu kage matige gũbuata Tiriza nĩ ũndũ wa irio nĩguo ndĩrerwo no kayona Tiriza niĩ Tiriza ona gwake ndirabatara kũmũria atĩ kana kwĩna irio ĩ
thia gwake na ngaria uguo tikuga ati ona ndenda kumufuata ndirafuata mundu witu na ni wa muci uguo ndigutire handu ati ndira uru ne thie gwake ikigathie gwake akanyanika nierwo atiriri we athie akaria muhothi tutiracanga utire mucango tureka wake gathie aria muhothi na icunjĩ cia 10 ndingine irio irarugĩtwo ati nigetha ati nigetha ndirafuata nigetha ati Mucango ũcio acangĩirwo wa magego reke wigane tutiracanga ingĩ. Tagura ichapo kama sonoke. I love the. Ndio magore chapo. Mimi nampenda. Pede napenda Tiriza. Au tukemanyidia dero ya ati kana nigiate ati apology. Without apology napenda Tiriza. Tiriza ni rafiki yangu. Okay, wale chapo nanti. Kweli sana mokara wa serikali. Ate akarango ne koragwo ni Tiriza. Miaka 10 araregeta kumuraga riu ni kumuraga. Hata rigathia ya. Ati riu hwaini ri aronirie ati hwaini ri aru aramenyire no wari muru ati de kiuga ngania sari nduge ni mutu urenda sari twa sori Ona kana aramwiraga sori etau karwe wamahikithanitie nigetha mwire sori akiriwe wamatithanirie. kwani ni etu wake achide hapo akisema ati sari ningi standard ya karangu ni ya mundu take ndona karangu na standard ya iguru ti akwadreso ovyo arakarie tondu ndaho iguru rwa gupakina rwa gwika ati rwa guko parent ndauga atiriri arakarie tondu ndahoyetwo rutha rwa guko parent arera ati auga pole Ahoyagwo rutha tau akiriwe muhonokania tu ongia kihoyo tu Atiakeka kwihonokia niki Ona he mundu ratuita ngoma ici muroria esiki areta atega Prince Martins Ile ngoma ona in fact ona bisha yake ndoime live-ini aigua tutiramukenie ndehere present koma speaker tagona comment ogathie kumwira Bible okay atuigate na Bible sini mahujia ndoka na mahoya ndoka na mahoya na thuri ni request yoke aturume da request yoke aturume wabatie tamwabatie kia rumane mukwaje uko salama kabisa ekaide mwire okahero ndumo mutari mwamenya esire expectaga Tiriza ni guteithika akinya hau akinyite umuthi ndesire Tiriza ni akamukira maruru maya mothe mena esire ntondo Tiriza ni amukirire riu ekurumana arumane anyarira ne plus undu mutoi ndimwire umuthi uyu esi ona ngirora haria riria hingo ciothe ari handu he karangu ni endete muno gutinda akiringithania na karangu kwenda gutinda akomereire karangu githuri-ini iyo eramanisa atia esi aturite karangu na ndeto icio tiri ndacigua ona no haria andu matangitikira kuga matikamenwo but uguo niguo kuri aturite ndete gukoma na karangu akaga nafasi nikiamwita yake mwiraga Tiriza hana mutumia wina hakiri agithi kwari kama biru ari takataka ndake ndagetha yakionekane tena thuru ari njega gwi Tiriza mundu mukato cio ati na ni muhonokania ati muhonokania na nie ni njui esi aturite ndete karangu anera mundu mukawe akamwira na ni ui ga make sure ndakoma na karangu Tiriza enda gukuma akue icio andu ni matinda makihithirira mwacia macubu maya mothe maraumako arendaga karangu amupost ni agite karangu araga kumupost na niwe wigwatite manyu migwate kusagirie ada ya post siorete muhonokania ada akiri ajera zito
Ndenda ngibisi mwiri. Kaitiriza agite uria esi atendire we magikara hau handu atende we aende zake akabarikiwe mbere kae giturago hau agikirirwo na akira watendirwo mema no guthia arathie ndacoke mbere onake atie gwikara handu hamwe ndacoke mbere Beshe iria cia macangire no koptiriza eciragitiriza ni mekugayana nake. Riu he maruru mauma namo ese uma namo muno umuthi wona tha iria wonire Twitter post ati ni marakoparate wega na ithe wa ciana ciake nake kana post cia nini ndagika cigana aingira life yake nini muno aje kurumana gutire undu atarauga Kumbe sana. Mundu ni eyuria kahora ona ni ahunjia igana muona ta magikunurwo tuko we akunurirwo tuko ta murogi Ni rekio kaya mwana kana mundu wi hakuhi nake aroreka ni depression akiri nayo maybe arendaga pesa ni ciake depression mentally ndangĩkire atĩrĩrĩ ndangĩthie rumu na muthuri wene ndangĩakunurirwo mũthenya ndageke atĩrĩrĩ ndakonwo nĩ arĩa ũmbĩte. Hey guys, ndathiĩ kwendia kapu thayo yatia uti cia muci uria ungi akenagera weri tondu ni arĩgwatiriza niwe wagire ni agiaga karangu muno ri we arume acio the ciarite nao he mwana wa ithe no ri ungi ngui iyo aciarite na arume igana mwana uria ari mwega giko kiu yathie na kuu aici tone igana esa ithe ria turagiconoka ithe tutire celebrate na niturakimaka ngui iyo mundu aikarereni yake karango aturaga ateithagia aroigua gicoka na thutha kuga ati ndathire gucokerio guoko ngui ya mundu waja muhunjia wa giko ni umwe wa aria maratuma makanitha mahũrwo ni ucio niathie na kũu nĩ ngui Niguo ciro wa ukrada kiuga ati andu mewira ni ndi murona andu mewira sawa na mununue tapu mugure tapu ni ndathi kwendia tapu siji kama hapo hakuna wifi so no ni kuingia live hau mugure tapu kama before thiete yeah irumirie cia rumana mundu mukokio ri irumirie rumana Eyo gaka ngui ya mundu nie ndikire muhonoku mumaraya ucio nie nio Kenny Face ne ngui na gutiri undu hana mundu ni areje magwake ne ndia kahingura na ngabithia ya mabiriri endie mabiriri ne ndia gutira kiuga Triza hanire arenda geke ate akome na nyina ona tahingure brother onake endie kina hingure nduka undu agagire mweki agaga reko eko nginya ni ihe na cukura ne tutigithie eni ndio utidage arihingura cai utuku tukaihingura muthenya rucini tigawa mutiramureka guys na ni magite wira mararara utuku makirumana utuku mugima ugate toro ni undu wa mundu umwe angikona mundu mukania haiba haha ona ni akinya Triza ni munene yani andu magatirania toro wao angikinya renia Triza ri ona Ngai no atumire Triza makorirwo na karango maharane uguo maharanire ni gethokia ateithike Ngai ni amenyaga Triza agateithika ni gukorwo marahitania na karango ni amenyire magateithika ni gukorwo arekira thurua ri ndaruku na inyatha cia murume cia guthi gutwira ningi kai Ngai amutambũria mũthũku na nikio Triza athondekirwo andu hatia muthuri nguo njega ni kumwanika Triza arandiru nao ndigwiciria ciaria ndiru na andu acio kuma riria riothe ingirire TikTok ino na tutigithie ngoma ndie kahora takirai andu magure tapu gurai tapu nunueni tapu na hii namba iko hapo juu niende nikapeane wikoma kuengai
Viti, thank you so much. Watu wanunue tapo ye aki. Shaide totiake nyiwa ona sio tapo na ikiguru. Anika uma kuma. Mama waruka. Guys, thank you so much. Watu wanunue tapo. Ama tu niende nikauze. Aki guys, help me nifungue salon. Wow. Wow. Gura itapo. Gura itapo mwana ucio ndagaikare hau stafu na no arĩndi kwendia. Ketũmĩtwo moti. Kwa sababu yako metro moja. Nunua muno. Moja tano maji. Ni moruha. Nunueni tapo guys. Nunueni tapo guys. Yeah. Ndori atiriri na nigetha umenye mundu ucio arari na ruo ruraturite thiini ri ni muthenya ucio Triza acokirie kiuria ri ndari raithi ni ya Triza augire atiriri we ni ndwenda ari spare cine ni ciendagia augire wega akiuga ati tiga ikurehe ndeto cia mundu guku mundu ucio ndari na uru gutire kurorite sawa ngi mukaurie na kou nyambe ndute wira Ni magure tapo dige kurumo aranjirithia ati ndirauma thutha Triza ati tondu wa ng'aragu. Nunueni tapo. Ona niguo uga ona thaice uma raithi yake niguo ugire. Nima akiguraga tapo Triza. Nunueni tapo guys. We umaga we arathikira uthingine tondu wa ng'aragu. Ona ngori no ire athia na ugoma na muku athokagie mucimene agethi media sapo akamwikirira ngari maguta agacoka guthi kuruma mundu mutumia wa mburi atiriri ona muthuri ucio ni chapo endagio ucio ramumba ketari na standard ndare mundu komana na ihe na cukura ucio kana standard mundu wa kibanda-ini ndagithie the mama MP na ni akimoi na nacio anene atige gutugia unipigie yathie na kou mathie maka utanipigia mama niachane na wamama mimi ndiye mama wa kwanza nini ezoea bia siake ama munafi utanikatia simu nini hamna kazi ya kufanya turehere cia sungu tuchabue kana cia murume tuchabue ebu nunueni tapo uyu niguo wira witu niguo twinaguo gwa thaa ici mwira thaa ici ucio niguo twinaguo ye kana twira wewe ara comment tondu ni wira naguo wa kuruta onake ndeherie ngui haha narona haha tahe ng'ombe turakama tamborie hii nake ita munafi Kagema forever, thank you so much. Nataka chai kwa wingi. Nunueni tapo guys. Utimwire the tutirenda ona fi. Turaria maundu serious. Yatara unafi wake na Dr. Valentine, hi. Wewe nunueni tapo. Kuna mtu amenunua? Monica amenunua 5. Thank you so much. Hi, ukwaze? Ni dada odalu moga uga yemeni. Tudio gire dugukira rigi. bandikaga hau thiti Odalu moga iga yemeni ndehigoragwo na minga mwira. ona gitake bandikaga haha thiti ati uthina ati wathi na farado ni meguma githomaga uria witirwo
Ni arehe bloggers moke maturume. Wanjiko mitheko ni ndawa ati turamuthekia ati murathekia ndi murwaru ma mitheko ni ndawa Wanjiko wa nguku Ahona ucio Wanjiko ni ahona. Ni ahona. Guys, mnunue tapo. Kuna mtu anawaambia mnunue tapo. Huko bomu zinatu Mimi nitakutumia 200. Msao hapa nitakutumia 200. Nzani pera hiyo. Thank you Monica. Mudori ati muraruma mona bi anabi me mahoya-ini makihoera cirika matire guku TikTok gutire munabi we TikTok mutukaheni onabi me mahoya-ini munabi nareta nanga kagose ashindwe na mundu ati muraruma munabi anabi matire TikTok gutire munabi we TikTok ucio ni njagiri yashindwe na Mungu. Ona ndo makitia kona saliri. Sawa, thank you so much. Ni muna pio rekora gorumu. Age siria ningu. Na dikoisha na pimagia arumu. Ati hapana giribi. Siragia atiriri ati agithi kuhonokia atirize siragia ndari na ndoa. Ena mudorori ati Kagema kwani uko saidia Triza na ulikuwa saidia Karo ke mundu aturaga hari imirire ta mu mathai ona tiga kumuria ati ndari saidi iriku ona tha ici gikora nyina akihurwo ni rithe ingithi mwena wa nyina na ajikire mathabu mariri Mwagiza kana ndiraririkana muno mararogamire na muhiki uyu gwitwo Esi Thaisi areciririe atia ecirie horo wa munjangiri ucio wa mundu anja Wanatana wokinyire ati ruo rwa kirathimo kia mundu uri ongi ruo Ndio murona ngina Ngai arakarite aranina andu na mai ni ngoma ta ici gutindaga macambithia makanitha nginya andu anini nginya mahorithagia hunjia aria mena manakoko ucoke thigirwa moko ni mundu ta ucio ndwatharaga na ndwathira biu waharagana kana ungiraraga rumu muthenya ucio urakwigirira moko na wa umaraya tanjira kana no tanjira we ungicoka wiki ati ari mundu ta ucio mundu renda gucangirwa kamba kwinyita migwate mundu angirokire haha ehoe ndina gathina ndeithiriria no ti kwinyita migwate ucio ni urimu ndeta guthi kwiikia ndege araregire kwiikia mundu uyu akadaugaga wa ndeti mundu urathi kwiyuraga ndaugaga tumukoraga rui Mpathe ndarakendaga mumuiguire tha ndagakue oi ni arendaga karangwa mu post ni ora nigetha ethwo ni tondu ni araga andagitura gendete no ni na njikarete hakuhi na mama nikio kiatumaga cinde akiuga hau iguru ati pole tondu niwe ngiahikitio ni nigetha kuchwo nyoka ya mundu aconoke muno ate araugaga ati ni mimi niliambia Githaiga wa chai tumsaidie aliambia Githaiga wa chai wamsaidie aje no nake no Ngai ahuthagira nginya thu yaku getha uringe mukira uria ungi wa rui Ngai ahuthagira nginya thu nima ni ahuthagira akahuthira thu yaku nigetha uringe mukira uria ungi wa rui Triza ona bata riria matiganire Triza ndabatire hindi iria mari nake tondu kiria giothe monaga mariaga nake riria Triza amurekirie hau niho Triza okiriire Muria riri ona ko mwageria kuririkana nona hindi no Triza arikia kuriha roni rwa ngari enda postire tata aririkana we bado ena roni rwa ngari aiguire gukua ucio niguo nduri uramuriaga ai ashinge sana guys ebu nunueni tapo my friends nunueni tapo
Tagora itapo digagithie kuhoya Esirio. Ni arauga ati anga no ndimuhoe irio. ndarikana tondũ nĩaugĩte wĩna raiti kagema kũu ũcio nĩ mwana wanyu wĩna raiti ya gũthiĩ kũhoya irio ati thigamo araugire Esi ati no Tiriza ni ndire na thina kumuhoya. Esi ati thikamuhoya. Esi we nĩehũnĩtie nda. Nĩambĩte nĩehũnĩtie nĩgetha thiĩ kũmuhoya. agatigaria gũkũhe Rĩrĩa anĩkirwo aheo Broti acokia title deed ehũnĩtie kũ na nginya nĩacokirie title deed ati kwĩhũnia ehũnĩtie kũ ngamia hũthĩ nĩgetha tumenye na nĩahoe ũgĩ wa roho mũtheru ũcio ndarĩ na roho mũtheru thĩinĩ wake ona mũtungatĩri gũtirĩ mũndũ ena roho mũtheru ũkorwo na ũrimũ ta ũrĩa enaguo roho waku takaka arageririe kũhonoka one kana nĩekuomoka ndanaomoka arageririe roho waku taka kitu rojingi na mũthuri wene na mũthuri nginya no ũrĩa arathiĩ nake ona ũkarigwo ũkona tondũ tũrĩ oho na arĩa twĩ gũkũ thĩ kaiganga na nĩ twĩendete hanini ona no ithuĩ tũkamũcangĩra ekĩrwo magego ũcio mũthuri Tũiga mũkoro wa Martin. ona itangĩkĩhũra nyina mũraya kwĩ atangĩkĩmũhũra ndangĩmũhũra ona ndangĩmũhingũrĩra cai ndakena kũhingũrwo gĩthaitha nawe ndangĩka ũguo gĩthaiga augire ndangĩruta wĩra ũcio ndangĩhũra nyina mũraya Gĩthaiga na supportaga mana kĩhoto rĩmwe Gĩthaiga supportaga mana kĩhoto nĩ matige gũtinda atĩ makĩgeria atĩ rĩu atĩ o hau no hote nageta Red Jacqueline mũrarĩho ira akiuga atĩ nareta Red Jacqueline magacangithie ũcio mũndũ mũkanga ndarĩ hakiri hana ngui ya barabara mena mũtungatĩri ũngĩ anga ũretwo Ngabita ũũ anga na mĩrĩ nĩathiĩ nakũu nake nĩathiĩ agakunũra andũ mabuti agĩe hakiri ndarĩ handa andũ agima atumia tũngĩta atumia agũtũtara nĩo mararuta mĩtugo ya ciana nĩkĩ kĩũru nao rĩu nĩ ũcio ũngĩ ũretagwo Mĩrĩ wa Hece rĩu ũcio rĩ ngui othe gũtirĩ mũndũ wigĩte mũciĩ angĩhota gũtara atĩa mũndũ wĩrũgamĩtie ta Tiriza gũtirĩ nĩ kĩhiko kĩrĩkũ arũgamĩtie ta Tiriza nĩ kĩhiko tuonie atĩrĩrĩ nĩambia tuonie history ya mĩaka 10 kĩhiko-inĩ tuonie atĩrĩrĩ na mĩaka 10 ciarĩte o mwana na ithe niona ingĩciara ka mbere gatarĩ ithe hike ga kerĩ kareme ndagĩaga gatatũ no aririkana agĩkĩrehe story ya pastor atĩ nĩanyita mwana wake nĩgetha acangĩrwo na egokomithia thibitarĩ egũtũra ahoyaga Gĩthaiga akĩrũga gũcangithia agĩkomithia thibitarĩ thikũ ithatũ thikũ ya kana akiuga atĩ ndirenda kuga nũ ũrarutire mĩtugo ĩyo anga ndũ ũndũ story ĩyo ĩgĩthira ũguo nĩarahĩtirie niĩ angĩ ahutĩtie Tiriza rĩ nĩahutie ũngĩ ona towe nĩwe ninĩire kĩrathimo nĩ gwa-attack kĩndũ kĩrathime mũndũ mũrathimo ũngĩmũ-attack nĩwe ũgĩa nuks angĩatapire kĩrathimo kĩu na maikaranie wega na Tiriza mangĩrathimanĩirio hamwe korwo ateithirie Tiriza metĩkĩre akire ona mũthĩ ũyũ ndangĩreketie Tiriza no rĩu tondũ nĩamenyaga ti kũhonokia he kĩrĩa ahonokagia rĩ he kĩndũ endaga mũciari ti kũhonokagia we arĩ gũthũkũma we nĩ ithũkũma arĩ ona mamũgĩrire nĩgetha rĩrĩ mũciĩ ũcio thire eganithie eyonithie koguo nginya ona honoki harĩa nine Karango alikuwa na Jack Karango ataki Karango rĩu akiataki Karango rĩ agĩkora Tiriza rĩ niwe wateithĩka
na magĩteithĩka hamwe tondũ Triza ateithĩkĩte rĩ Karango ndateithĩkĩte mateithĩkĩte hamwe rĩu Wĩiru rĩ either nĩ maraikarania kana nĩ marerere wenda kũnjĩra marĩa Cũkũra aririe nĩ marĩa marĩtio nĩ Triza. Triza nĩwe warĩtie ũru mũno gũkĩra Cũkũra. Bas, angĩranga Cũkũra tondũ nĩ aramenya ahĩtania mathani ma kũranga Cũkũra. Cũkũra ekũruta thiri ciothe cia eci nĩkũmwanĩka aigue tegũkua ekwanĩkwo rĩra thita mũno. Triza augire gũtirĩ kĩndũ Esi augire Triza gũtirĩ kĩndũ mũteithĩtie nakĩo na ndamũthũririo na cai. Ndamũthũririo na cai nĩguo araugire ndagũtirĩ kĩndũ mũteithĩtie nakĩo. Na tondũ tata Esi araugaga atĩ social media nĩ tũramũndĩrĩini rĩ nĩkĩ arokire gwĩka kĩrĩa live na tondũ nĩ arauga atĩ nĩcio ciratũma korwo ena mental issues rĩ nĩkĩ areka online. Karithio tũramwĩkĩrĩte mental issues na nĩ ũreĩkĩrĩte gũthiĩ gũkoma na mũthuri wene. Arenda sympathy. Arageria gwĩka ũrĩa Gacagithĩ wathu wekire ahonoka ngakĩona kũrĩa angĩgũtireka wega agĩciria gũkũ kũndũ nĩkuo kũrarĩha. Sympathy no akĩigĩrĩrwo no nĩ Kristo ti ithuĩ. Sympathy nĩ gwĩ Kristo ti kũrĩ ithuĩ. Alafu ariganĩrwo rũrĩmĩ nĩ rũrĩ hinya ciugo iria atamũkagĩra Triza nĩcio cimũcokagĩrĩra. Kũnjĩra kuga kinya kaba angĩarekire akue. Kĩu nĩ kiugo gĩa kwĩra mũndũ mũtumia wĩna ciana ũrera mũtumia ũrĩa ũngĩ. Arekaga mũkuĩire rĩera. Herera rĩaku akuuta na ningĩ kwĩra moyo ũcio guta wa Triza nĩ akuongererwo agĩe na mĩoyo ĩrĩ. Na rĩu wakinya kũwicĩra mũndũ gĩkuũ nĩkĩ? Wakinya kũwicĩra mũndũ gĩkuũ? Very long. Ũrĩa rĩ? Akora ciragia nĩ akũrathimwo nĩ hĩndĩ rĩu ekũringwo kĩboko kĩega. Triza tiwe mwene rũnjini. Triza rĩ tiwe mwene kanitha. Marĩa tata enamo rĩ nĩ ma Triza kũrathimwo ti ũndũ ũngĩ. Nĩ kĩrathimo nĩ mũhingĩte. Ũcio ndarĩ Destiny Connector, ũcio arĩ Destiny Destroyer. Nĩ kũ destroyer ga Triza. Ĩni na ĩtĩkĩre angĩatapire blessings ya Triza arathimwo. Na tige ũguo. Na ngĩrĩ mbere. Nĩ andũ na mamũteithĩtie angĩgakinya hau akinyĩte na matiramwanĩka. No nĩ ciria Triza gũkĩra mũrũme. Arokire kũhũrwo niro ahũrirwo 10 niro kĩroko aingĩra Facebook. Ahũrirwo 10 niro. Nĩkĩo kĩamũruta marũrũ mau mothe akĩruma na ũguo wothe arumana. Ti kĩndũ kĩngĩ. Ekwenda rĩu mambĩrĩrie cira ningĩ mambanĩrie Karango ambĩrĩrie Triza ambĩrĩrie na ciana mata ciana ka maiki macokie ciana mwĩrĩ maciare rĩngĩ. Akiugaga atĩ Karo two term either Karo nĩ two term kana nĩ one term gũtirĩ hĩndĩ agatiga gwĩtwo ithe wa mũraya na Triza nyina wa mũraya. Ona nĩ uge no two term. Kĩhiko ithuĩ tũrarĩrĩria. Ũndũ mũciĩ wa Karango gũtirĩ tũngĩũbanga ũrĩa ũgũikara. Maica nĩ make. Ũrĩaga mũthuri. Othe nĩ Nĩmwona video tũtionete ndiĩ kũrĩa aima nĩ he kũndũ maima mũcemanio nginya nĩ araremwo nĩ gũthiĩ hau tũrorio nĩkĩ tũrĩ twamũhe nĩ tũmũhete magego nĩ acoki magego Watoke mtoma une bed sitter.
ndekurwara tigana na andu ndekurwara murimu angikonera magite ndiratuire cai ndaugio ni ehereire cai na kirogo makanitha kiuga ni atiki ni eherera cai acoke cai Uragire. Kanitha nĩ yagĩrĩire wega. Nĩatucokeri magego. Tũingĩre kuo. Raibu ĩrĩkũ tũingĩre kuo? Waima raibu we na mũndũ mũkae hau ngwendaga gũcaria rĩtwa rĩake. Tũgetagwo nginya ngui. Tũgetagwo nginya ngui. Aisha TV tigana inake nĩ mũgũroki yeni na kou. Yendete ngui ĩyo. Nĩoke haha tũmũrume wega tũtiramwĩra. Rĩu kaba ithuĩ tũretwo kaba ithuĩ ngui ciĩna hakiri Gũkĩra ngui ĩtarĩ hakiri. gũkĩra we araigua wĩiru nĩ ũndũ wa mũndũ kũrathimwo. Mũndũ ũraiguĩra mũndũ wa kũruga chapo irwe na mũtimia rĩ ũcio nĩ mũndũ. Anjĩra ona na standard na irathi. Ona kĩgema ngithie kwa irio kwa tirisare. Ũcio akĩrĩ wao akĩrĩ rĩa family. Rĩa together ona ngithie kwa irio araorio no. Ona harĩa njega ĩkũnjaga mĩguĩ ĩyo yake nĩ ya kũnja mũno. Ona rĩrĩ atwaragwo rumu cia ciringi 300 karĩ mũkĩri. Ambĩrĩirie kũiguĩra Tiriza wĩiru rĩrĩa ambĩrĩirie kuga atĩ Tiriza mena Kim ũyũ wa Uncle Kim wa makeup atĩ me ndũgũ agoka kũmwanĩka gũkũ na nĩ mũrahũrire mwanake ũcio mũno nĩ ahũrire Kimu mũno. Uncle Kim amũheire stop ĩmwe akĩmwĩra nĩ ũndũ ũtũraga ũnyendaga. Tiriza nĩwe kĩrathi gĩa Kim ona ndangĩkorwo kĩrathi ĩmwe na ngwara ĩyo ya mũndũ wanja. Ningĩ kana mĩaka yake nĩ ya kũrũĩra wendo mĩaka yake kana nĩ ya kũrũĩra agĩe maburoti na agĩe na makari na mĩgũnda nĩ kũrũĩra wendo ta mũndũ wĩna wana wake mũcoke mũmũrute magego Uncle Kim no ikaranie nake Ũtukũ amarutaga ũtukũ atigwo kĩnguru nĩguo kĩnguru kĩhihiye. Ndathiĩ wĩra-inĩ lakini nitaingĩra. Ntũgwetha Ruthu wa mamu ake etie magego macio make tuone egwĩtĩa nake. Nimenda ndathiĩ wĩra-inĩ. Kana matũre wĩra-inĩ kaĩ wĩkũ kaĩ nyũmba. Nyũmba. we ũcio mũtumia kaĩ nĩ ageretie kũrũa na mwana rĩu aroria Tiriza kũrathimwo gwa Tiriza kũramũgia abatarĩte erore kĩrũgamo gĩake na acoke erorege ambĩrĩirie kĩatarona ũrĩa Tiriza ena gaciĩbu kega kairĩtu representable kairĩtu kega gathaka karathime gatarĩ na maũndũ maingĩ no gũthũkũma Ndathiĩ wĩra-inĩ. akĩingĩra live no aingĩrire gũthũkũma. Ndũgĩthiĩ na thimũ kaĩ. Thiĩ na thimũ. Sawa, moke mugure chapo by the way, sikai enda tu direct. Kababa, kirinyaga hai. Ni ciakwa ngũgũra mũthenya ũngĩ mũthĩ ndikũgũra. Sawa. Hey guys, thank you muno. Okay, baadaye then. Poa. Bye bye. Baadaye. Poa.